Mathaa-inĩ ma thaa 8:30 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo ekwĩrwo marokire gwa Kabiriti na gũtiga mamũraga na njĩra ya kũmũringa mũtwe na gũcoka gwĩthara gũtarĩ kĩndũ ona kĩmakuire ta ũrĩa amwe a aikari itũũra-inĩ rĩrĩ maratarĩria. Nĩ ũndũ ũtigĩte aikari aya na hahũ na kĩeha kĩingĩ magĩcakaya kuongerereka kwa ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Tũtikwenda rĩu ũhoro wa siasa ũingĩrio ũhoro wa ũgitĩri witũ nĩ tondũ nĩ twate mũthuri ũmwe tũrendete. Ũndũ ũyũ ũkĩte thikũ nini tu hetũku thutha wa atongoria a nyũmba kumi gũkorwo magĩteta kũrutĩrwo mĩkana. Rĩu maraikara na hahũ kuona mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ. Ũngiuga mũndũ ng'ania nĩ areka ũndũ mũna, egũcoka akwĩre nĩ egũkũraga. Rĩu ndeto icio igathiĩ ciũrĩrĩire oro ũguo. Rĩu tũkũragia kana ũndũ ũcio ũngiuma, ũndũ ũcio ume wazi. Ũgĩthiĩ kuga ũragwo nĩgetha atĩ wĩre mũndũ thirikari na ĩyo na nĩyo ĩrarĩa mbia rĩ, na itiũreke marute wĩra wao. Na gĩko kĩa ũmũthĩ gĩacũngĩrĩria aikari aya kũrũrũngana ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ-inĩ wa mũtigairĩ nginya harĩa bũthiti ya borithi yarĩ, arĩ ta njĩra ya kũgeria gũkinyĩra kĩhoto kĩao gĩa kũgacĩrithia ũgitĩri. No tũtirĩ na security, tũtirĩ na ũru ta atumia twarũgama nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio gwĩtwo Kabiriti. Nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩire Kĩmathi nginya thirikari, na ngĩũĩ ũguo thirikari nĩ ĩraigua atĩ mama twĩna ruo nĩ ũndũ wa Kabiriti. Nĩ tũkwenda Kabiriti atuĩke atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe wahingũra thĩinĩ wa Kĩmathi tũkorwo na security tondũ tũtirĩ nĩ mai. Maugĩte ũhagũku wa ũgitĩri ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa maabitha a borithi mwena ũyũ kũrĩa maugĩte maabitha arĩa marĩ bũthiti-inĩ ya mĩtahato meheririo mĩeri ĩtano mĩhetũku nĩ ũndũ wa ngucanio cia mũgũnda ũrĩa bũthiti ya borithi yakĩtwo, makiuga hau kabere gũtiarĩ na ciĩko ta ici kuona kwarĩ na bũthiti ya borithi hakuhĩ. Tũreherwo borithi gũkũ mĩtahato tondũ ona to ũcio kwĩ mũthuri ũngĩ ũrega ningĩ gũkuo haha kĩanda waikũrũka haha. Maugĩte ngucanio ici cia mũgũnda ũyũ ũrĩa marauga nĩ wa mũingĩ no ũragucanĩrio nĩ thukuru wa Gathirimu, kanitha wa PCA na mũingĩ nĩguo wacũngĩrĩirie maabitha arĩa matũire gũkũ kwa ihinda iraya gũthamio na macũngĩrĩrio nĩ mawaganu maingĩ itũũra-inĩ rĩrĩ gũkũ makĩmenereria arĩa marenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Koguo hau no ingĩũria thirikari ĩtũpapanuĩre atĩ ũrĩa thukuru ĩngĩkorwo ĩ ya andũ na yoywo nĩ andũ fulani, tondũ kũroneka ũndũ ũcio ũtarĩ ũndũ wa fulani, na indo iria ikoretwo ikuo cia mũingĩ nĩ ikoretwo ikĩoywo. Nĩ marekie kĩmwe, gũtirĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩgũcario atĩ tuge atĩ thirikari ĩgacarie, gũtirĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩgũcario, nĩ gitũ megũcokia thigari icoke. Ona andũ acio a Gathirimu, bodi ya Gathirimu yambe ĩigue gũcaya kũu, yambe ĩtũrekererie. Ũhoro wanagĩkinya hau makoria thirikari ya kaunti makĩria mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩa ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũgacĩrithia ũgitĩri kũingĩrĩra na kũmacokeria maabitha a borithi nĩguo ũgitĩri ũgacĩre mwena ũyũ. Tũcokerio thigari o hau iratũraga thigari ithatũ tondũ twĩna nyũmba na thukuru nĩ ya thirikari na nyũmba onayo nĩ ya thirikari pia. Gũcokia thayũ na ũgitĩri ũrĩa warĩ hau kabere itũũra-inĩ rĩrĩ, aikari aya nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ngucanio iria irĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa bũthiti ĩno na mbere ndaya gũcokia maabitha a borithi. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.